Magerio Aneta ayufuota kana jeso Omweno ria darora no hikana Magerio Tirido wasana siakwa Timoro wa mware wa maito Teruti yakwa vera Teratanie ikihoka Magerio Josephine Wariara ni atuikire wa gukinyio borithi niguo uthuthuria uthie na mbere. Ni ndi murogini wa mitenie. Ni Magerio Nyona gibidi. Kiria giako kia mundu chiyo. Kiria gibidi. Itho waje kana ithinde gitari ndauga uhuruke. No tige kuhe maundu ma stress. Kayire gibidi kwagira guka. Gibidi no kirute mundu stress. Waliera ndwacanja hau. Riu baba ni mitugo iriku ino riu. Riu ici ni mbica cia kwirorera ire tu matari nguo. Na niguo wi mukuru. Waliera. Ni ndo amanya ndi mukuru. Ngurite ha? Riu kote tarora ngui iria wikirire. Ngui na giko na ngui indaruku. Ona mundu agithambaga wamenya ni uroka tauni. Kigame. Ukinyitie mwako. Unaweka wega kundirikana ni undu wa riri. Nyumba iyo ingiite muno. Nyumba iyo ihete ma stress. Urohayo kindu ni ma stress matahana. In fact undu ni woka ukira ni gukunyitira twabe tukamirore. We kigathi we ni kuigota ni gwire ndagitari uga. Ndagitari uga ithe wanje ngare kwa huruke atekuheo mawira ni mundu na atekugio ni mundu. Sawa. Takugio ni mundu. No ni nyumba iyo ugwithinitie na tairo na gwikira tairo ndeika. Ni no moka munyongerere mushara. Ema. Hai. Biro ya thitima. 10,000. Biro ya thibitari. 200,000. Ici cikurihwo na ki? Ithe wanje kaini no anjiriria kuhe stress. Na ni ukanirio ni ndagitari. Tiga kumakio ni mbeca iria ikariha indo ici ciothe. Sabia ndo utimwaha, tobe tuhuruka kina anko tonage kamu. Ndiramutiga haha mutigo mukigia ithe wanjenga. Ni tumanie. Sawa, tothie guka. Na we kwanje we ukigathi we. Ndukagerie gutwara guka guo kuria mutwaraga kirabu. Ta hindi wengi. Na thaa thita cia kinya muririkane ku ithe wanjenga ndawa nigetha nyua kome. Tumai. Ndio kuonyesha kabisa hapa ndani. Sawa. Thanks. Sira. Rei. Wewe dawo yeye kila. Niyo induri ya boso na njahi ni iguthukagira. Riu thire kwirithia mukimo wa njahi na gugu. Kuma rucini uthite kioro maita matano. Ndagitari, ungiathomire mathabu wega, uthie bengi, ti kwenja andu. Okay, na wira mwingi gatinda riri. Ugikio tukigira na biashara ni kamari. Yeah. Tarora kana i sawa. Kedi nyune. Sawa. Au ni hela. Higo ya kitu wake ongelea kanyamu. Tokoni. Sawa. Hello. Sire fata. Ono areherwo. Nogere shampoo. Igere. Sawa. Ndimwira no.
Ti saluni. Haya, koguo nĩ saluni yake. Nĩ sawa nĩngũkĩmwĩra. Gaka nĩko kaiyaga indo gagĩtwaraga saluni-inĩ. Nawe ma ndũkwĩrica no ũkũnyitwo we. Ai, ucio no maraundi kũgũra huko akĩngeithagia. Sira, gatigana na arata akwa. Ona weri gira kumwikare nao hau. Kegwire, arata acio aku no uka guku Mungetho na matirenjwo. Isitoshe, mumere ino ni high class salon. Ngida gacokora tao, ai. Tata ni ndagĩtarĩ. Arata ake maratida guku magĩũka Mungetho na matirenjwo. Alafu ginya customer a saluni ni mara complain anake ni megithire muno saluni. Ateke? Yes. Madam, rora saluni ino itu. Hakuhĩ na university ino ya. Riu arutwo ri maroka guku makienda kwenjwo. Magakora bei itu iguru. No madam ri katutangĩkĩgũitha gũithia bei ya kwenjwo ĩ. Wone marĩhu ha gũkũtamba. Aka mwana kile na pointi. Ciana icio kwenda tumatinĩrie mbeca nuthu nigetha mbeca cioneke. Ini tuposta tu twao bata nĩ tũthondekwo ndware kũrĩa madam. Exactly. Asa madam, Kegwire. Customer itu ni mago complain komikisho na ciana cia university. Asa sina. Ithuĩ bata twĩna bata wa mbeca. Wacha tuithu twa university twa mbeca nyingĩ mũno. Twathondekera tuposta tu no tumĩkĩre kaoba kega rĩ. Nĩkuona mbeca gũkũ ũrĩa cikũingĩra ta nguya. Ndakendete kĩyo wa.